reke tuthie na mbere na ndereti tu ya muthenya wa mothe na ndukarigene twaririria uhoro wa financial stability kana uria ungika nigetha mbeca ciaku cigane mabata maku kũgĩa na makinya ũraga gũkinyũkia nĩ ũndũ atĩ mbeca ciaku hatirĩ hĩndĩ ciganaga. Koguo reke tũthiĩ na mbere na ndereti. Ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio mũndũ ũrĩ na kĩũria gĩake kana kaũndũ akwenda kũgweta igũrũ rĩa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Jacqueline Nyambura kuma Kikuyu constituency. Kĩũria gĩakwa nĩ he Mr. Ken. Ũngĩkorwo na biacara rĩ make profit, wagĩrĩirwo gũ save profit iyo kana no reinvest in the same business thiĩ na mbere na gũkũra handũ ha kũiga mbia cikare citararutithio wĩra. Thank you. Thank you mũno. Mr. Irũngũ, reke ngũikĩrie kĩũria kĩu kĩa madam ũyũ woria ũhoro wa reinvest profit kana tondũ ngwĩciria ĩyo nĩ harĩ handũ ndaigua ta gweta financial management akao ndiracunga kirathi hari na kaundu takaugo kagwetwo. Koguo nĩ tools irĩkũ ingĩ cia financial management ũgicokia kĩũria kĩu mũndũ agĩrĩirwo nĩ ku employ nigetha ũgĩe na financial stability? Thank you Madam Jeru wa Kamau, na kĩũria kĩu kĩũrio nĩ kĩũria kĩega mũno na nyambe njokie ngatho nĩ kũmenya atĩ andũ nĩ moĩ importance of paying debt kana bata wa kũrĩha nginya marũni. Na tuge atĩrĩrĩ rũni nĩ rũkorwo rwĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ nĩ hakoragwo na misconstrue information ya andũ kuga rũni rũtikorwo rwĩ rwega. No njĩre athikĩrĩria aitũ atĩrĩrĩ, rũni nĩruo rũngĩgũteithia kwaya asset ihote gũkũhe more revenue na in a timely way kana na kahinda karĩa kagĩrĩire. Koguo ũngĩgĩa nĩ kaburoti ũrenda kũgũra ũmũthĩ rĩ no uge nĩ gũ-save ũrenda gũ-save, ũgĩthiĩ gũkinyithia harĩa werirwo karakinyia 500 rĩ bei yako nĩ yambatire. Koguo ũhoro wa rũni nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ ũhotaga kwaya kana kũnyitũkia asset iyo kũbatarĩte in a timely way. Na tukiuge na hakiri bata wa kũrĩha nigetha ũngĩkabatara gũgĩũka nĩ develop plot iyo yaku ũkaingĩrwo harĩa wakombete na bengi ya Equity nĩ kĩrutaga wĩra ũcio na tukahota gũgĩgwakĩra. Kĩũria kĩu kĩngĩ gĩkũrĩtio yo yuma comment. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kũũria atĩrĩrĩ, do we invest profit iria tuona kana tũgwĩka atĩa? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, biacara-inĩ yothe rĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũraruta biacara ĩyo na ingĩũthia ũgakora nĩ sole proprietor kana nĩ biacara ya mũndũ wĩyandĩkĩte hau. Kaingĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ kwĩrĩha. Tukariganĩrwo nĩ kwĩrĩha. So profit itũ tũtuaga kĩrĩa gĩothe tũthũkomire harĩa ũterĩhĩte nĩyo profit itũ. Nĩ wega mũno mũndũ a differentiate wĩ harĩa na wĩ wĩra. Koguo harĩ kĩrĩa we werĩha rĩ it's always good to save tondũ nĩ hathiaga ũgathiĩ ũkarealize atĩrĩrĩ nĩ ũrenda kwĩ-empower mwena ũngĩ. Wahota gũthiĩ ũguo nginya ũgakĩriganĩrwo. Rĩmwe mũndũ nĩ akiugaga gacuĩrĩ nĩ gĩa gũgĩthondekwo ona no ũgĩtware twana out nigetha tũkĩ-appreciate one two, but all in all financial management kĩũria kĩu nĩho haraingĩrĩra wega atĩ mũno tũgĩe na mũbango wa kĩmbeca na ũrĩa tũrĩkaga na profit itũ rĩ ndĩgũgĩkorwo yandĩkĩtwo harĩa nĩ gũ-plow back tukame-plow back kana tũgathiĩ kwaya asset mwena ũngĩ nigetha tũgĩe na ũtonga makĩria. Thengiũ mũno Mr. Irũngũ. No nyongerere njuge mũgĩkũyũ oigaga mũndũ ethũe harĩa gwĩkinyĩra. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe tũkĩaria ũhoro wa mbeca na ũhoro wa mũbango, kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ ige niĩ ndĩrenda nyũmba ya 20,000 ĩyo nĩyo ngũkombora, no rĩngĩ earnings ciake rĩ nĩ mawarora rĩ ona harĩ mbia iria ciothe kũruta rĩ ndarĩ kĩndũ angĩtigia. Nĩ wega maũndũ-inĩ maya mothe rĩ ona ũgĩthiĩ kuoya rũni noguo twerwo nĩ rwega mũno tondũ nĩ nĩ rũgũteithagia. Nĩ wega mũndũ gwĩthũa harĩa angĩkinyĩra nigetha ndakae gwĩkora ningĩ akĩgĩa na stress akĩgĩa na trauma tondũ gwĩ tũthimũ tũkaga andũ makahahũka. Aiguaga thimũ nginya ndarenda kũrora nũ ũrahũra tondũ tũngĩ nĩ twa mathirĩ. Na the same time no wega mũndũ gũkorwo akĩigua ndekwenda kuoranĩrĩria mathirĩ. In fact kũrĩ andũ manambĩrĩria mũthĩ nĩ ambĩrĩria gũthondeka kĩaga ningĩ rũciũ akona ĩhĩ anga ningĩ athondeka haha mũgũnda ũyũ wĩikare ũũ rũciũ rũu rũngĩ ĩhĩ anga ningĩ atwara ngari yongererwo kĩna. Nĩ wega gũthiĩ na strategy na mũbango one thing at a time tondũ mau nĩmo maũndũ marĩa mokaga maka-overwhelm mũndũ. Mũhuko waku rĩ nĩ ũnyihire kũrĩ mabataro marĩa me maku
ugakora riu mundu ni atukanirwo tariu ta ithuĩ ladies ri ukiinuka hwaini ri street ino ri tukoraga indo so many na nyingi muno ni cia ladies muno ngai gabura ucigaka madingetiga ngai gaka mana ndigubangĩire ino andu manaria nginya mbia cia itega ciene mbia cia itega na haha ngirikia njuge atiriri ni nyonete maundu maya nginya ma finances ni mathiaga muno na personality ya andu ni turi aria twitaga introverts na ni turi aria twitaga extrovert. In fact extrovert aingi matire discipline ya mibango ya mbia ni aria mathiaga ngai no ni njega ino ithito thie njige hakwa no andu aingi aria introvert ni mari mubango na matiikaga maundu ohiririri riu koguo no wega guciria giki ni githomo kirenda ona andu nginya personality yao mahote kwimenya na tutige gutuika karinda wi nĩngũmatũma kũrĩ we nĩ moke tumaririe kabisa mamenye personality ciao na rĩu Mr. Irungu rĩ maita marĩa maingĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ kũgweta ũhoro wa passive income na nĩ ngwetete hingo ĩngĩ haha no rĩu nĩ tũkoraga atĩ passive income rĩ nĩ njĩra ĩmwe mũno ya kũensure atĩ kana kwĩrũgamia na mbeca ciaku tondũ ici nĩ mbeca iria itarabatara hinya waku kana contribution yaku ni we uraikirie mbeca handu cikurutagĩra wĩra igagũkoraga nyũmba iyo nĩ explanation ĩrĩa ndĩraheirwo ngĩrora ũhoro wa passive income ta twĩre mũndũ angĩka atĩa nĩgetha ũhote gũ create passive income ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩhe stability. Thank you. Nĩ njugire andũ nĩ makoragwo na mbeca na nyambe njuge atĩ gũtirĩ mbeca nini na gũtirĩ mbeca nyingĩ. Mbeca nĩ ũrĩa ciabangĩrwo. Ũngĩthiĩ ũrore mũndũ ũraheo mũcara wa 10,000 and we have examples. Nĩ athiaga akabangira mbeca icio ciake agathomithia ciana agaka gwake akarima na agathondeka mbeca nyingĩ makĩria. And still kuri mundu urathi wakora arehwo 100,000 no mbeca icio ciake tondu ringi ka nature gake ringi ni mundu ucio turaigwa extrovert ni arathi agacihuthira ndari na plan no impulse buying agakora mushara uria wothe wake no wathira atari kindu angionania ekite atia koguo iyo ni ngurani imwe ya andu mundu wina mbeca no ngi utari na mbeca nyingi koguo tombe twitikire atiriri gutire mbeca nini na gutire mbeca nyingi fata ni mubango mwega uria wandikite nigetha muico uhote gukinyiriria iroto icio ciaku tugithie hau horo wa ya passive income ri turauga ni mundu wajia kuonjorithia ni mundu uronjorithia urari na mushara so you are rich you want to become wealthy kuga no atuika wealthy ri ni kuga atia ati no uikare uguo nduraruta wira no he mbeca cireka atia ciraingira koguo kiu nikio kingikorwo gikiroto giakwa na kia mundu wothe ati no uikare thi urie no nywe tondu mbeca ciaku nicio irakathia irakurutira wira tondu agikorwo mbeca cia agikorwo asset ciaku iria wina cio mothe itirakurutira wira ri ni kuga ugutura urutite wira nginya ugakua kana tigwa koguo tugakiuga no nginya ugie na side hustle thiko ici ndiraigwa andu makiuga ni kuhaso turahaso is a very nice term kuhaso urathie nigetha uthondeke kaundu kangi karaguthondekera to beca kuma hau invest in assets kana uthie kwi assets iria ingikuhota gukuhe mbeca ona uikaire thi taru ni kuri nyamu cietagwo government boards the long term government boards na iraheana to the rate of to the tune of 16% gicunjia 16 guturuma inyanya koguo no invest treasury board ine no invest treasury bills ine no uthie ukorwo no wahota kurikia gwaka kanyumba kau ne karakuhe mbeca koguo ni kuga atiriri riria ugatuika no wa retire kana nduri na hinya ucio wa kuruta wira ucio manyuori mbeca ciaku nicio igakorwo igikurutira wira na there are so many options na Equity Bank no ihe andu options icio tondu turata ku invest andu thiini wa treasury bill treasury boards no tuguteithie gwaka utuike landlord wajie kugania rent and at the same time ona gikombe cio ciaku no uko nduracibatara thiini wa kahinda kanini ri ni turindagira andu mbeca tugakurinda kana ni kuiga fixed deposit koguo no twire mundu wina nginya mbeca ciake uguo ri ni kuga no wajie kugia passive income tondu ni riuka bengi na kaheo interest rate koguo tugakiuga ni important from the word go mundu amenye the supreme goal ya investment ni mbeca ciaku kana asset ciaku cikorwo ni irakuhe mbeca nyingi makiria. Thengi muno Mr. Irungu, reke itwambe tutithie hanini nigetha twacokereria tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi.